na watu wako washughulikie. Gikundi kia Atongoria thirikari-ini ya Kenya Kwanza magitongorio ni Minister wa Ukinyaniria na ICT William Gafogo, andiki a KARU Salome Biako na Alex Wachira hamwe na maabitha angi thirikari-ini ya Kenya Kwanza matavanire gikaro na atongoria matura matiganite tauni-ini ya Kiambu itanya inene ari kumahinyiriria kunyitirira na kurugama na thirikari ya President William Ruto. Kwa kututenganisha kwa sababu ya misingi ya kikabila, huyo jameni si Mkenya. No igwari ukwerwo single mother mena ciana kana matire ni agikuyu ciana icio werwo no oro ukabira ukagira ku. Atongoria ya morete muingi wihuge maheni maria makoretwo magitheremio ni atongoria a mwena wa mung'ethaniro kuona kioneki kia aingi akoretwo ari guthararia uruti wa wira wa thirikari ya Kenya Kwanza mbere ya githurano kinene. Na kwa sababu mitandao haidanganyi, nenda uangalie sisi viongozi wa mlima ego kukolerwa mulima o mundu muigirira rati iguru mundu uyu tondu ni wa miaka 60 na kindu takabogori atoraga ku. Minister Gafogo orete muingi wa kirima gwithemana na atongoria aria makoretwo magika kambeni ciao na mithigi ya ukabira amu guikara thirikari-ini no kugukumahotithia gukinyirwo ni tabarira cia uthii wa nambere. No tondu we murumani muno andu magatheka ona no egeigira thoko yambiririe kehindie thoko ikenagirirwo muno. Sisi tukue serious na tupite chini ya maji. Netodorea wena kahio na we buzere ne William Samoei Ruto. Oso no wena keki ne waratinia. Ekana tiguo. Tutakuja huku chini sisi tusukume hii mradi. Hii mumeanza na rais pale, tukuje tuzemeshane, tuendeleshe hii injili ya zile maendeleo zile tunafanya. Mwena foroli wa fata na foroli oigwekaga na kouja. Otare oraumaja muda menyaga ati foroli witu no wa fata. Kwoguo under the leadership of His Excellency the President Dr. William Ruto, our country is viewed in a big way. Mwenene wake mwandiki mukaru ministry-ini wa hinya uria tuhuthagira na utambia wa thitima Alex Wachira arongoreirie mĩario ya Minister Geoffrey Ruko iria akoretwo akinyagia igie kugayania kirima akiuga ino ni njira imwe ya gucungiriria rumena gatagati ka muingi indi hari bata kwamba guthikiriria makaya maria makoretwo magitetia riri gukoretwo na ndereti igie gituro kia munini wa president. Na hidio 2017 na 2013 still andu a Meru na THIRIKARIINI ni matunyitirire igana kwa iga thaiciri na Professor Kithure Kindiki niwe namba igiri niho twambiria kumenya tugitu mugikuyu ugaga iri mucitire ki rekei tunyitirire Professor Kithure Kindiki na William Samoei Ruto. Mwenene wake mwandiki mukaru wa jera Salome Biako hamwe na atongoria angi ta murugamiriri ruhongeni rwa guthondeka njanjo bururi-ini wa Goro wa Mwangi mataririe President Ruto ni akinyanirie maundu kihiri indi haria ingionekana yogomete ni kuri aria mathukirwo wigiriki wa gukinyaniria matakoretwo makinyanirie uria kwagiriire. Kuria thi matingemenya maundu maya unless mumere. So we tell you and you tell the people on the ground. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.